Ya kerĩ ĩrĩa ĩgũmagĩra atumia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nginya thĩinĩ wa thĩ thutha wa kansa ya nyondo. Na kĩrĩa kĩratũma tũrongorerie ndeto ĩno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo kũrĩ igeria rĩatabanirio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na ngwatanĩro hamwe na anyiti itemi angĩ rĩa kũgeria kũrora ũrĩa ũheani wa njanjo, ũthuthuria, ũthũrimi wa mũrimũ ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na itanya rĩa kũhukia mũrimũ ũyũ wa kansa ya njĩra ya ũciari tũgĩkinyia mwaka wa 2030. Kansa ĩno ĩrehagwo nĩ virus yũĩkaine ta HPV, yũĩkaine ta Human Papilloma Virus, na atumia 3,200 nĩo makuaga o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ kumana na kansa ĩno ya njĩra ya ũciari. Ikuũ ici tũngĩthiĩ na kumana na kansa ĩno ya njĩra ya ũciari. Ikuũ ici tũngĩthiĩ na mbere ũrĩa tũrĩ ndagĩka ĩno, ũthuthuria makĩria ũngĩaga gwĩkwo, andũ mangĩaga kana atumia mangĩaga gũthimwo nĩgetha marigitwo, tondũ ririkana ĩngĩmenyeka tene nĩ ĩhonagwo, ikuũ icio ciaya kwambata na gĩcunjĩ kĩa 50%. Ũguo nĩ kuga no ciume ikuũ 3,200 nginya 4,800 tũgĩkinyia mwaka ũcio wa 2030. Na nĩguo mwaka ũrĩa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ nĩruo WHO rũtanyĩte kansa ĩno ĩkorwo onokorwo ndĩgakorwo ĩthirĩte, ĩkorwo ĩikũrũkĩte ũndũ ĩtegũkorwo ĩrĩ mũrigo harĩ bũrũri oro wothe thĩinĩ wa thĩ. Ikuũ makĩria ya 340,000 nacio nĩcio cionekire thĩinĩ wa thĩ mwaka wa 2020 kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ nĩruo WHO. Ũhoro wa kũmakania rĩ nĩ atĩ gũkũ bũrũri-inĩ gĩcunjĩ gĩa gatagatĩ ga 16 na 18 kĩa atumia a ũkũrũ wa mĩaka kuma 25 nginya 49 nĩo manathimwo kana nĩo manathũrimwo kana gũthimwo nĩgetha mamenyeke kana mena kansa ĩno ya njĩra ya ũciari. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ atĩ gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ kĩnini mũno, ona kĩrĩ kĩnini oro ũguo rĩ, kwĩna ũmenyo tondũ gĩcunjĩ kĩa 75% kĩa atumia a mĩaka oro ĩno 25 gũkinya 49 nĩ moĩ nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩthimwo kana gũkoragwo magĩthũrimwo kansa ĩno ya njĩra ya ũciari kaingĩ kaingĩ. Ririkana kansa ĩno ya njĩra ya ũciari ĩtambagio kũhĩtũkĩra njĩra cia kuonana kĩmwĩrĩ, na arũme nĩ makoragwo makuĩte virus ĩno ya HPV makagwatia mũtumia thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũtumia, ĩyonanagia na njĩra ya kũrehe kansa ya njĩra ya ũciari, no to nginya ĩyumĩrie na njĩra ya kũrehe kansa ya njĩra ya ũciari. Nĩ hena ũhotekeku no to nginya. Thĩinĩ wa mũndũrũme onake ndĩyumĩragia ta ũrĩa ĩyumĩragia thĩinĩ wa mũtumia, no ataaramu maugaga na nginya rũhonge rwa WHO nĩ rugaga thĩinĩ wa mũndũrũme ona gũtuĩka ndĩkũmũhutia kana ta ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩhutia atumia, no ĩrehere mũndũrũme ũcio kansa ya kĩĩga gĩake kĩa ũciari kana nginya kansa ya njĩra ya kĩoro. Ũguo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa virus ĩno ya HPV to atumia tu tũrarongoreria, ona arũme no mahutio na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ nĩ mũrimũ ũyũ wa kana nĩ virus ĩno ya HPV. Igeria rĩrĩa rĩatabanirio gũkũ bũrũri-inĩ kana ĩrĩa twĩtaga pilot project nĩ ta ũrĩa mũtaratara wa UHC ũkĩanjĩrĩrio gũkũ bũrũri-inĩ watwarirwo kaunti-inĩ na kaunti cia Isiolo gatagatĩ ga kaunti ingĩ nĩgetha thirikari ĩgerie kuona ũkũruta wĩra na njĩra ĩtariĩ atĩa, nĩ moritũ marĩkũ marĩ kuo, nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩire gũcenjia, kana ta ũrĩa ũkĩhanda angĩkorwo ũkĩrĩ na mũgũnda mũnene ũrenda kũhanda mbembe, mboco kana kĩndũ ta kĩu, ũkahanda mbembe icio gacunjĩ kanini tu nĩgetha wone kana tĩri ũcio nĩ mwega harĩ mbembe icio, wone kana nĩ ikũrĩo nĩ tũgunyũ, na okorwo nĩ ikũrĩo nĩ tũgunyũ nĩ mũthemba ũrĩkũ nĩgetha wethe ndawa. Rĩrĩ nĩrĩo igeria rĩrĩa rĩatabanirio gatagatĩ ka mwaka wa 2019 mweri wa 11 nginya mweri wa Dithemba mwaka wa 2022. Nĩ maũndũ marĩkũ monekire? Wa mbere, igeria rĩrĩ rĩatabanirio kaunti-inĩ cia Kajiado, Kilifi, Kitui, Meru, Mombatha na nginya kaunti ya Nakuru. Turore maũndũ marĩa monekire marĩ moritũ na maũndũ marĩa thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩcenjia. Wa mbere nĩ atumia 4,000 mathimirwo thĩinĩ wa igeria rĩrĩ, na ririkana rĩrĩa mũtaratara ta ũyũ ũrathiĩ na mbere arĩa othe makoragwo magĩthimwo, andũ mathimagwo kana atumia mathimirwo kũringana na mũndũ kwĩyendera gwake. Harĩ aya 4,000 gĩcunjĩ gĩa 14 nĩ monekire marĩ na kansa ĩno ya njĩra ya ũciari. Kana ũhotekeku wa cancer ĩno gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ya njĩra ya ũciari. No ningĩ haha nĩtũgĩũkaga tũgĩcokeraga kaingĩ kaingĩ, kũnyitwo kana kuoneka wĩna virus ĩno ya HPV ti kuga atĩ nĩ ĩgũtuĩka cancer ya njĩra ya ũciari, aca. Ũrigitani ũcio ũngĩanjĩrĩria oro tene, wa mbere nĩ ĩhonagwo. Wa kerĩ, virus ya HPV ikoragwo irĩ makĩria ya 100. Ti ciothe harĩ ici irehaga cancer ya njĩra ya ũciari. Koguo ũngĩthiĩ thibitarĩ ũrigitwo kana wĩrwo wĩna virus mũthemba wa HPV, ti kuga nĩ ũkũrwara mũrimũ wa cancer, no ningĩ thiĩ na mbere na ũthuthuria makĩria nĩgetha ũmenye ũrĩa arigitani megũkwĩra. Haya, thogora wa gũthimwo kũringana na ũthuthuria kana igeria rĩrĩa rĩekirwo rĩ, gwĩkwo ũthuthuria ũcio kana gũthimwo, ririkana moyaga gacunjĩ kanini ka njĩra ĩyo ya ũciari nĩgetha magathiĩ makarora kana hena cells irakũra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, nĩgetha mamenye kana hena ũhotekeku wa cancer ya njĩra ya ũciari. Thogora ũcio nĩ mũigana wa ciringi 3,160, cia kuoneka ta irĩ mbeca nyini, no ici nĩ mbeca nyingĩ ũkĩringithania kana ũkĩrora kũrĩ matũra marĩa atumia matangĩhota gũkorwo makĩona mbeca ici nĩgetha mathiĩ mathimwo. Na ũririkane magĩetha mbeca ici 3,160, ti kũrwara waigua wĩ mũrwaru, no kũigua waigua tondũ nĩ tũrarirwo nĩ mũcoki thĩinĩ wa taũkĩrwo nĩ twagĩrĩire kũroragwo kaingĩ kaingĩ. Ciringi ici 3,000 reke thiĩ ngathimwo, ti atĩ nĩ kũigua waigua wĩ mũrwaru na wĩna mathĩna mangĩ marakũgũmĩra. Ũguo thogora ũyũ ũrĩ igũrũ, tũkĩra andũ merutĩre o ene nĩgetha mathiĩ mathimwo. Ũyũ nĩ ũmwe wa moritũ marĩa igeria rĩrĩ kana pilot project ĩno ĩronire. Ningĩ harĩ thibitarĩ ici cia kaunti ici, Kajiado, Kilifi, Kitui, Meru, Mombatha na Nakuru, kũrĩ thibitarĩ thitima cioraga thĩinĩ wa thibitarĩ ici harĩ igeria rĩrĩ. Ũguo nĩ kuga rĩrĩa thibitarĩ ciora, ithimi iria cioyo kuma harĩ arwaru rĩ nĩ ithũkaga, koguo mũrori ũcio no nginya akorwo akĩheana ithimi rĩa kerĩ. Maya nĩ mamwe ma moritũ marĩa maronekire hĩndĩ kana monekete thĩinĩ wa igeria rĩrĩ. Mamwe ma moritũ kana maũndũ marĩa mangĩ to nginya makorwo marĩ moritũ nĩ atĩ maabitha a ũgima wa mwĩrĩ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩheo gĩthomo makĩria. Nĩ gĩthomo kĩa njĩra kana gĩthomo kĩhana atĩa? Wa mbere nĩ gĩthomo gĩa kũhota kũngania ithimi, tondũ ithimi ici ririkana cioyagwo kuma kũrĩ njĩra ya ũciari ya mũtumia. Makĩria ya kuoya ithimi ici rĩ, gũkorwo na gĩthomo gĩa gũtarĩria mũtumia ũcio wega ithimi ici iroyo ciake, ũgwati ũrĩa ũngĩkorwo ho ĩngĩaga kũmenyeka kana angĩaga gũthimwo, nĩgetha amenyeke kana arĩ sawa kana nĩ ekwambĩrĩria ũrigitani. Wa kerĩ, nĩgetha tweherie meciria ma ũndũire, tũtekwĩra mũndũ atĩ wĩtĩkio wake kana ũndũire wake nĩ mũũru, ũmũtarĩrie wega kahora, onokorwo wĩtĩkio waku ũkwĩrĩte ona, onokorwo ũndũire waku ũkwĩrĩte ona, ũmũtarĩrie kahora ũndũ ekũnyita nĩgetha etĩkĩre gũthimwo. Kĩu nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa kĩngĩ maabitha a ũrigitani na nginya a ũgima wa mwĩrĩ na atungati a arwaru kũringana na igeria rĩrĩ magĩrĩire gũkorwo makĩamũkĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhũthĩri wa kambita ũhĩmbĩrio. Nĩ ũhũthĩri wa kambita na njĩra ĩtariĩ atĩa? Igeria rĩrĩ rĩgĩtabanio thĩinĩ wa kaunti icio tũtarĩrie kaunti 6, rĩmwe ithimi nĩ ciagaga gwĩkĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ithimi cia mũcoki igatukana, kana cia mũrwaru mũna igatukana na cia mũrwaru ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ. Rĩrĩa ciatukana, ithimi icio no cioirwo rĩngĩ irĩ ciothe, kana ithimi cia mũcoki igathimwo irĩ cia mũndũ ũngĩ. Koguo ndaya gũkorwo hihi mũcoki ndarĩ na mũrimũ ũcio, no ithimi ikonania enaguo, no nĩ gũtukana ciatukanire haha tondũ itiandĩkĩtwo kana itioetwo wega. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ thibitarĩ imwe itirĩ na macini cia kaunti icio twagweta, Nakuru, Kilifi, Mombatha na icio ingĩ. Thibitarĩ imwe itirĩ na macini. Ningĩ mĩrimũ ya TB na nginya HIV nĩ ĩkoretwo ĩkĩhĩnga ithimi cia mũrimũ wa HPV kana mũrimũ wa cervical cancer, ithimi iria mũrimũ ũrĩa ũrehagwo nĩ virus ĩno mũthemba wa HPV. Nĩ kũhĩnga ithimi ici na njĩra ĩrĩkũ? Arwaru a mĩrimũ ya TB na HIV makaingĩha mũno makĩria, na ũririkane mĩrimũ ĩno ya TB na HIV, ndariri cia mĩrimũ ĩno nĩ cionekaga na ihenya mũno ũkĩhanania na mũrimũ wa cervical cancer ũrĩa ũrehagwo nĩ virus mũthemba wa HPV. Koguo aya nĩo mekwamba matangĩkĩrwo, koguo aya magacokio raini-inĩ na thutha, tũngĩgĩtarĩria na njĩra ĩyo. Ũguo maya no mamwe ma moritũ marĩa thibitarĩ ici ikoragwo ikĩhĩtũkĩra, atĩ mĩrimũ ĩno ĩngĩrũmbũyanio nayo nĩ hegũkorwo na mweke kana arigitani nĩ megũkorwo na ihinda rĩiganu rĩa gũkorwo makĩoya ithimi cia cervical cancer ĩrĩa ĩrehagwo nĩ virus ya HPV. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mĩgomo ya atungati a arwaru. Kahinda-inĩ kĩu gatagatĩ ka mwaka wa 2019 mweri wa 11 nginya Dithemba mwaka wa 2020, kaunti ya Kitui atungati a arwaru nĩ magomire, na ũndũ ũcio nĩ wahĩngĩcire ithimi ici cia mũrimũ wa cervical cancer, nĩ gũkorwo rĩrĩa gũtarĩ na arigitani atungati a arwaru, motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ makwamaga. Ningĩ arigitani marĩ na ũgĩ wa gũtabania kana kuoya ithimi ici, gũtara arwaru, kũmarĩria, kwanjĩrĩria ũrigitani, arĩa marĩ na ũgĩ ũcio magathamio magatwarwo thibitarĩ ingĩ. Koguo rĩrĩa mũrwaru athiĩ thibitarĩ ĩyo akerwo ndagĩtarĩ mũna nĩ aratwarirwo thibitarĩ ũngĩ, hihi ũrĩ kũraihu kana nĩ kũndũ atangĩhota gũthiĩ. Koguo maũndũ nĩ merĩ, aume thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ athiĩ kũrĩa ndagĩtarĩ ũcio aratwarirwo, kana anjĩrĩrie ũrigitani kana athiĩ na mbere na ũrigitani ũcio na ndagĩtarĩ ũngĩ mwerũ. Koguo kwanjĩrĩria na kũmũtarĩria history yake, ndirĩaga kĩndũ kĩna, ndawa na nĩcithũkagĩra, ona gũtuĩka history nĩ ĩkoragwo yandĩkĩtwo, nĩ wega gũtarĩria ũhoro ũcio na kanua ũguo, kumana na arigitani a gũkorwo magĩtwarwo thibitarĩ-inĩ ingĩ, mũrwaru ũcio akanjĩrĩria rĩngĩ. Na makoragwo magĩthamio nĩkĩ? Nĩ gũkorwo ti iganu gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ataramu aya. Koguo magĩthamio hihi maratwarwo kũrĩa arwaru maingĩhĩte kana kũrĩa mũrigitani ũyũ arabatarĩkana makĩria ya ũrĩa arabatarĩkana thibitarĩ-inĩ ĩrĩa akoretwo. Ririkana igeria rĩrĩ rĩatabanirio gatagatĩ ka mwaka wa 2019 na 2020. Macini itũ ĩroneka tĩtarenda tũrĩkie gĩthomo gitũ mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ tũgũkĩrĩkia. Itanya rĩa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ nĩruo WHO, World Health Organization, na haha nĩho bũrũri wa Kenya ũrongoreirie, na nĩkĩo igeria rĩrĩ rĩatabanirio mĩaka ĩyo yerĩ, nĩ atĩ tũgĩkinya mwaka ũcio wa 2030 gĩcunjĩ kĩa 90 gĩa tũirĩtu twa kuma ũkũrũ wa mĩaka 15 tũkorwo tũhetwo njanjo ya gũtũgitĩra kumana na virus ya HPV ĩrĩa ĩrehaga mũrimũ wa cancer ya njĩra ya ũciari. Ningĩ gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa atumia makorwo mathimĩtwo na makorwo nĩ mathimagwo kaingĩ kaingĩ. Ataramu maugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũrĩ mũtumia nĩ wega narĩ rita rĩmwe mwaka ũgathiĩ ũkoyo ithimi ciaku nĩgetha ũrorwo kana harĩ na cells irakũra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, nĩgetha wanjie kwĩgitĩra oro tene. Angĩkorwo harĩ kĩndũ oro gĩothe kĩrakũra, ũrigitani ũcio wanjio tene, nĩ gũkorwo haha nĩ ũkuona ĩngĩmenyeka tene nĩ ĩhonagwo. Itanya rĩu rĩngĩ rĩa rũhonge rwa WHO nĩ atĩ ningĩ gĩcunjĩ kĩa 90 kĩa arĩa manyitĩkana na cancer makaheo ũrigitani ũrĩa marabatara, nĩ gũkorwo ririkana nĩ twatarĩria, cancer ĩno ĩngĩmenyeka tene, na cancer hakuhĩ ciothe ingĩmenyeka tene ciothe irĩ na ũhotekeku wa kũrũgamĩrio harĩa irĩ, ũguo no tũkorwo tũgĩthara mĩoyo. Nĩkĩ gĩtũmaga hihi wone thirikari ĩgĩkĩrĩra harĩ ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ, ũrigitani, ũgima wa mwĩrĩ? Nĩ gũkorwo kũrigĩrĩria kwĩ bata na nĩ raithi gũkĩra kũrigita. Ningĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ thirikari ĩgĩka ũũ nĩ kũhonokia ĩrahonokia mũtũrĩre waku we, ũndũ ũrĩa ũhutĩtie ũtonga wa bũrũri na njĩra ĩtariĩ atĩa. Rĩrĩa wĩ thibitarĩ, wa mbere mbeca iria ũngĩahũthĩra gũthomithia mwana waku, kũgũra kamũgũnda handũ, kũhingũra kabiacara, mbeca icio ciothe wacihũthĩra harĩ ũrigitani kana ũgima waku wa mwĩrĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ wĩ mũrwaru ndũngĩhota gũkorwo ũkĩruta wĩra, ũguo ndũrateithĩrĩria gũkũria ũtonga wa bũrũri. Nĩkĩo wonaga thirikari na nginya mabũrũri mangĩ manene thĩinĩ wa thĩ, honge itiganĩte, ikĩgeria ũrĩa yothe ingĩhota kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra andũ mũno ta cancer, mĩrimũ ta malaria, ũthuthuria ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ, mĩrimũ ya ta TB gatagatĩ ka mĩrimũ ĩngĩ ta ĩyo. Ĩyo nĩyo ũtaũkĩrwo witũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩrongoreria mũrimũ wa cancer ya njĩra ya ũciari ĩrĩa ĩrehagwo nĩ virus mũthemba wa HPV. Tũrongoreria ndũmĩrĩri cigana ũna, tũkĩrĩkĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Nagi wa Njaũ kama kawaida nĩ atwandĩkĩra, arauga mũũgĩ nĩ mũtare, gũtirĩ mũndũ ũtathikagĩrĩria motaro marĩa mũtũmenyithagia nĩgetha tũgaikara twĩgitĩire. Haya, Wanjikũ wa Gĩtarũ kuma Kikuyu nake arauga thogora ũcio ũngĩikũrũkio, atumia na nginya airĩtu anini no makorwo magĩteithĩka na tũthemane na mogwati marĩa mangiumana na mĩrimũ. ta ĩno. Ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Benta, arauga atũrĩra kuma mwena wa Kasarani, na arauga aciari ake aragweta rĩtwa rĩa mũciari ũmwe Mary kuma kũndũ gwĩtagwo Tanyai thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ, arauga ndagaga gũkorwo akĩnyitanĩra na ithuĩ. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Lilian Wanjiru Kĩari kuma Superfine Macadamia mwena wa Thika, arauga nĩ twatararia wega mũno, arauga ndatararia ta ndagĩtarĩ. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Wanjiru wa Kĩari. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria, ndĩrona 4:00 nĩ kinyire. Njari beba beba Gĩthua Koine wa Kamacaria, ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ, nĩ nyingĩ mũno makĩria. Ĩkĩtũrongorerie cigana ona mwena wa Facebook mbere ya tũrĩkĩrĩirie, nĩgetha tũcemanie rĩngĩ mũthenya wa rũciũ. Ririkana mũthenya wa rũciũ ũgakorwo na ndurumeni wĩna Michael Njenga na Wangeci wa Mũriũki. Mwena wa Facebook tũkĩrĩkĩrĩria, Esther Thathi na arauga tũrĩ hamwe mũno. Kũngĩkoragwo na campaign cia gũtarĩria andũ na kũmathomithia ta iria ikoretwo kuo cia COVID-19, kana nginya andũ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, ndĩna ma andũ aingĩ no mataũkĩrwo nĩ ndeto ĩno. Sami wa Karura ka Mũnyaka nake arauga thogora ũcio nĩ ũikũrũkio nĩgetha atumia makorwo magĩteithĩka. Jane Waithera kuma Kimende nake araria ũhoro wa thogora ũcio, arauga thogora nĩ ũikũrũkio. Philip Kama kuma Zimmerman stage ya bodaboda nake arauga rĩrĩ campaign cianjĩtie gũcaca, nĩ tũririkane bũrũri wa Kenya ũgakorwo oroho thutha wa tarĩki 9 mweri wa 8. Nĩ ma thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Philip nĩ ndũmĩrĩri ĩyo. Wambui Jimmy kuma Kasarani, Mwangi wa Gĩthabai, Beth Chege wa Gacarage arauga atwĩrorera kuma Kĩganjo mwena wa Thika, na arauga nĩ athoma oro kaũndũ, na arauga rĩrĩa mathiĩ semina cia ũgima wa mwĩrĩ nĩ meragwo oro ũguo twatarĩria, atĩ mũndũ akageragia agathimagwo narĩ ita rĩmwe o mwaka nĩgetha tweherere ũgwati ũrĩa ũngĩoneka ho. Maginjeri kuma kũrĩa mũkũrũ-inĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ, ngatho cia mwanya, thengiũ mũno makĩria nĩ gũtwarĩria. Ndũmĩrĩri ici nĩ nyingĩ mũno makĩria, tũtingĩrongoreria irĩ ciothe, no nĩtũragũcokeria ngatho cia mwanya inyuothe we nĩ gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na gũtwĩrorera. Stanley Kinyanjui nĩwe tuma nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko, na nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, na kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũgĩa na ũtukũ mwega.